nyumba itu ikarade okenewe dekere wenga orere okeniona medeko wege kone jaba nekekela shamedeko jaba shamedekwe wewe manie ndiega andu athako geithia jirani yaku hai vai uguo mwire indu agithera na korwo mundu ena giko ndukamuhenie mundu wa Ngai mwire indu agithera. Thank you very much. Mwiroreri wa tabarĩra ya Kiengai Live guku ni Kiengai Live okore tugwita muthenya wa Friday Sahara West Home Runda Rwaka bypass runyitanira hamwe na ithui nigetha tugutwarithie tukwegeke na tugukenithie muthuri kanitha itu auga we ndangĩhenania ndakanage muoyo riu nginyora pastor atindakĩra andu hũgũkĩra ũcio mũrigainie mwĩre nĩ mũthaka aba gwĩka ũũ ikohenania ni yendi ikohenania ni ewe ndimwe muthuri ũcio tũikaranĩtie nake Mujaki gatiriri. Rorotio murigaini. Ndio tuende kanitha hii. Bwana ni rogoso. Bwana sifiwe. Wewe kanitha hii yako guthuka. Rorotio murigaini mwetekerimo kya bitekio. Rorotio murigaini mwetekerimo kya bitekio. Utoikana netia nake ogo. Genda kumweta kirimo akejera. Geria. Elia eko ana mukuri nuria muthuri wokire gwake akiurira murio Mario weko nethaguo weko baba nene ndakura njoro ndoka thogota uthondekithie maitho baba nie ndire kuongeraga mahembe kabiti no woka gwakwa githura iri rungu rwa matirisi ri urute cabio hingure nyumba muthe agioka akeingira nyumba ya mwanake riu aceraga ũũ kayu ni athire na mbere ino ne TV igana kia akahingũra fridge ino ni ngũkũ inui mwana okathi ageka ũrĩrĩ-inĩ nginya mwana nĩ athi akĩhingũra fridge Ginya zonda cia mekabe mwana ni athire akanya beti huruke nywe nya zonda cia mekabe ngomo nywira ciothe mwana akinywa thota na mwana ke atigire ithe nĩ mũraru maitho rĩu mwana ke agũka ũtukũ rĩ atanaingĩra gwake rĩ arũgamĩte ta haha rĩ aiguagĩra na gũkũ thĩinĩ rĩu mwathani njũkire gũkũ ndĩ mũrwaru maitho mwathani kakore undu maitho makoragwo manyitanire na maguru mwathani riu mwathani nginya guthie ndirahota mwathani reke murio wakwa akanyambe ndigae itanakua mwathani akanyambe ndigae mwanake akihura thimu enja mami anga baba ni eheirwo baba ngandaraigua wega niki ndamwigua nyumba akigaya ingira ma mwanake akiingira o akeragia na thimu mami tareke ngwite mwathani mwanakwa nioka ikara murio ndigae mwana kiarora rungu rwa riri mekebe iria ikuya ngwarana ri mekebe iria ikuya ngwarana ri muthe kunywa agiciragia ni thota riu agicoka akiuria mamu hau nja mami baba ndari handu i rucini ni ngakwira uria hana riu kamuthe kanagia na gotuko mario toro mwathani njohete kiremba miaka 40 na gitire kiandituhira mwathani Komothe mwathani harukiria gya koroga. Thank you very much. Njĩtagwo Karwĩmbo ga gĩthomo mũkũri no Badia mũtungatĩri mwĩtungatĩri mũthĩnjĩri wĩthĩnjagĩra akarĩa komapa no niĩ ndithĩnjaga ng'ondu cia ithe witũ ndĩ wa mũtimia mwene wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra
hake mwiri ndi mwanake no njagiriire gukorwo ndi muthuri ngetua uru ungiona mukuri no swimming pool umenye ni kugwagwa na gikorwo niwe waruga mumurute na ihenya ucio ni kwiyuraga mukuri no tutithiaga swimming pool no imagine mukuri no athiete gutubira na kemba agacoka agathia akiumaga watu wa kuhoera mundu please abaga kumenya mafata make mbere yo muhoeire hari kindu ngihoera mundu gituike magerio imagine wiri tuhoere andu a Nairobi ukambiriria ati mwathani rathima ndungata ici ciaku na mahiu makaige ku Nairobi na mundu nyumba ni gukombora abaga kumenya mafata ma mundu andu angi ni gwikira thimo ya gikuyu mahoya-ini na nginya thimu eno ri ndumiui no we uratua ni thimu iri mandiko-ini ukaigwa mundu ambiriria ati mwathani ni tuoka mbere yaku tukiuga ni tucangite okuraya otoria mandiko maratwira ati kaigo gacangi niko koi thambo eri agati nginya thimu iri urekira ri ndumiui ati na ningi mwathani tugeika ikuruka thimu hau kianda tugakore kiuga ati karingio ruwi gatiga gakwao gugithinjwo kuri thimo teo ugakinya handu ukahana torariria ngai haha 1-on-1 ati na riu ningi mwathani ri gwata ndai kurukuru matumba-ini mahoya-ini ati mwathani twaiga riu handu hohe ngai uhoro uria ukire kumuheri uranenehia uhoro nginya wirage ngai na ndai kiri urahoera ati mwathani niturona haha nituhaririirio irio cia kuria nitirona hari na nyumba yakwa itari murango ni itumbi arahoera ti nyumba yaku haina murango onayo mwathani mirathime twarana na ithue nginya hindi iria turikinya haria hathuo mwikonyi nkiurera alafu hari kaundu kangi andu maugaga ati kurumwo kumenwo na gucambio icio ni irio cia mugendi ngarigwo atiriri mugendi uyu ri angiaga gucambio na kurumwo ri uguo ni akua ni ng'aragu ugakoraga kimugendi kiboekete kihutite riu gitie kiracambio ona ndari ararumwo no riu ni aracogotha ati arenda mumurume nigetha arie ukamuruma ng'ombe akahuna konacanja Thank jitagwo karumbo ona Nyeri no kugwacinirwo cukuru nyingi ira kuracina gwo cukuru Nyeri niko gwaheire cukuru nyingi tondu aciari a Nyeri matue kuga mugachi ngegua ni Nyeri okay ni Nyandarua no comedy-ini ni Nyeri tondu Nyeri iri muciari agitwara mwana wake cukuru atiga mwira kijana yangu nakusihi uchome ichule kwa hii chule uchome kwa una walimu wao makora cukuru egecinwo ri handu hamera watoto wa cheni mameraga atia kwa cheni riu cukuru yokagehete Mekekeila wapi nduru haya wapi makofi kwa Derek Mwangi Derek ni wana wikala hali hadaka athi wikarire au thi kamana gabo magira cukuru wetagwo Gakoyo Primary School kuria Gaturi tatwira wetagwo atia Itagwo Derek Mwangi wow Awareni oh my god ate wow Awareni warithi baba nyota gwatia Awareni kana cukuru kurio mama wa timo thieta gwatia kiuga wa timo uthomagira cukuru wetagwo atia Gakoyo Primary School Gakoyo Primary School we kirathi kiriku
Class 3. Class 3. Urai namba cigana? Namba 2. Wow. By the way, Derek ni kama gato mwana turia tusheaga a genius mind. Derek gitumi gia tumureha. Derek at his age oi magavana mothe ma bururi wa Kenya na county ciamo ateguthoma handu. Derek ni gutugwetera magavana maiganona. Aya. Taiga kamero haha umagwete nie ngirite jigue. Meru County Peter Munya. Narabi County Dr. Ivan Kidero. Machagos County Dr. Alfred Mutua. Mabasa County Hassan Joho. Ebu County Martin Wabola. Maguen County Kibuta Kibuana. Barigo County Benjamin Cheboy. Kakamega County Wiki Oparanya. Kilifi County Amazon Kingi. Kebu County William Kabogo. Nyere County Samuel Mazai. Bugama County Ken Rushaka. Yena bere? Muranga County Mwagoilia. Bomet County Zach Luto. Nyadaro County Daniel Ezaka. Homa Bay County Safring Awiti. Siaya County Cornel Rasanga. Lam County Ishati Mame. Kisumu County Jackson Laguma. Busia County Sospito Jamong. Turkana County Turkana County Josephat Nanok. Thika County Hakuna Zeka ni Kiabu William Kafogo. Elgeyo Marakwet Eh? Elgeyo Marakwet Elgeyo Marakwet County Alex Togo. Bomet County Isaac Ruto. Isiolo County Gordon Doyle. Lamu County Isati Mame. Nakuru County Kenodia Bogua. Kisii County Kisii James Ogoe. Nyamira County John Abielo. Trans Nzoia County Patrick Kahemba. Hey. Wapinulia eji wewe. Hey. Hey. Ewe no athoma riu. Ewe ri. Kenya begire otugwo. Niko itakuritie. Gutagatha mubira. Gutagatha mubira. Riu ri. By the way, Derek ni fan wa timu itagwo atia? Manchester United. Na by the way, mwana uyu oe Manchester United na timu iriku ingi uyu athaki othe? Arsenal. Mugeni witu wa gitio muthenya wa umuthi yucio agiuka thina mbere kora ruhi nginya aumire our surprise guest wapi nuru wewe wapi kelele Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege. Mheshimiwa Wanjiru Chege, miaka 5 ya gukorwo women rep etigetie hanini uraigua atia? Rwimbo rurakuhurira tondu njui ya wahotanire githurano ta women rep. In fact, Sabina Wanjiru wa Chege niwe wathuritwo na kura nyingi Murang'a ona gukira president wa bururi wa Kenya Murang'a County. Uria iruhirwo wega. Ukoretwo ukiuga niwe ukorwo wi mutumia wa mbere president bururi wa Kenya. Kioneki kirioho? Na ndiragwa. Murang'a County niwe mutumia wa keri mutongoria kuma Wangũ wa Makeri. We ohana atia?
Ngwiciria nĩ njuga karũgano ka Wangũwa Makeri karĩ higa gũthũkĩria atumia no wĩira ũrĩa wĩna andũ a kaunti ya Murang'a rũciũ nĩguo tũgũkinyia mĩaka 4 kuma ndathurwo women rep nĩ mwendie mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai na mũtumia mwĩnyihia na mũtumia ũhete andũ gĩtĩo koguo ngwiciria ũhoro wa Wangũwa Makeri rĩu nĩ ũndũ wa kĩrĩho no rĩu kahinda-inĩ gaka njĩtagwo maitũ na ndĩ maitũ wa kaunti ya Murang'a.